Samidoh and Edday'S have had some very beautiful and wonderful moments together. Miaka iyo 15 marakire hamwe more so ever since Samidoh became a public figure na also ona Edday's agĩgĩtuĩka wa kũmenyekana. The two have had some very happy moments together na some of them were captured even in public, moments that we will forever live to remember. Now one of them was during Samidoh's birthday. Now this was when Samidoh was leaving for his tour. Now for this specific birthday, Samidoh and his wife Edday's decided to celebrate this day hamwe na children's home iria Samidoh makorirwo magĩtuga ciana ici muthenya ũyũ agĩkũngũĩra birthday yake, na oho magĩkorwo magĩkũngũĩra birthday ya Samidoh hamwe na ciana ici. Now this was before Samidoh left the country for one of his Mugithi tours abroad na makĩrĩ na mũtumia wake Edday's. And also another scenario was when also Samidoh was celebrating another birthday still, na haha nĩo magĩkorirwo makiumbũra na announce atĩ they are expecting their third born baby. Now this was quite a lovely event, nĩ event yarĩ thaka mũno na andũ megũtũra maririkanĩte event ĩno tondũ it was one of those beautiful moments tuonire Samidoh na Edday's makĩonania wendo wao out in public, makĩrũmania keki, kissing each other, hugging, and also revealing that they are indeed expecting their third born. Na Samidoh akenete mũno akiuga atĩ this is his love, na oho agĩkorwo akĩmũserenade akĩmũinĩra karwĩmbo, ũndũ ũrĩa wagĩtigire andũ makenete mũno, even the women magĩcumĩkĩra, na yarĩ such a lovely and amazing event. Na hĩndĩ ĩngĩ twanakorwo tũkĩona Samidoh akĩonania wendo wake kũrĩ Edday'S, them having a wonderful time together was when Samidoh took his entire family, his wife and the kids on a vacation, and they had such a lovely time. Magĩkorwo makĩrekereria mbica ici kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria, all of them having quite the time of their lives, being the happy family that they were. Ona mbica-inĩ imwe nĩ twakĩonaga Samidoh akuĩtwo nĩ Edday'S na mũgongo magĩthaka na oho having a wonderful time together as a couple, enjoying each other's time, na nĩ ũndũ onaguo wakorirwo ũgĩkũngũĩrwo mũno nĩ mafans nenda-inĩ. And also in Dubai, after the entire drama, thutha wa Samidoh gũkorwo agĩtiriha his Mugithi tour rĩrĩa akĩanjirie US agĩcoka agĩthiĩ UK na akĩrĩkĩrĩria Dubai, you know, where the drama happened. But later on after the drama, the next day nĩ twakorirwo tũkĩona Edday's na Samidoh makĩonania wendo wao, hugging each other, you know, embracing each other, you know, being there for one another after the entire drama with Karen Nyamu, na magĩcokanwo o wega mũno. And nĩ ũndũ wakenereirwo mũno nĩ mafans magĩkiuga they want to see more of this. Now these were the many moments that Samidoh and his wife were captured on camera together, makĩonania wendo wao to one another and also serving couple goals. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.